huku hakiri ciake irahura undu umwe na riu aciari a James harakisha Pastor Frank muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno na nie ni ngwenda kuria ithe wa James mwathani arogocwo baba mwathani akumio muno witagwo atia witagwo Peter Gashara na wi muhonoku Yesu ni murithi wa ngoro yakwa muthenya wa umuthi muruguo ni arenda kuibaibia nyumba yaku mwana uyu ena wikaro ku yari ni ukwenda kuongererwa mwana wa kairitu ni wi tayari maundu macio ni uramenda ndiramenda mundu uyu tondu no muciarite no kamurera ri ni urona ta guturia kihiko ta uria we uturitie ino ni jamba ni jamba era ni ukanyita hau ino ni jamba kanyita kigo kiu wika wambe ugi package ngoro-ini yaku ino ni endenetwo mwanake na netwo mundurume watuika ni jamba na ndungikararia baba wa mundu ni umwitikiritie ahikani umuthi ta mwire ciugo iria ungenda kumwira kuma ngoro-ini yaku nie James mwana wakwa wa keri wa kahii no ena haria wa keri kurigia ni kwendete muno na riu tondu no paka kugia na mucie uturia mucie waku na wikaga mutumia utumaundu twega turajikaga mami wanyu nigatha gakenaga na Ngai amurathime mugie na twana tuingi na gwakwa ni kuri mahatha maena iritu ona we gwendagie mahatha haya Eren ona kiu Meria maitu wa James mwathani Ngai witu arogocwo akumio Jesu wi mukenu muno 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 na niki utararira ona kono nya no te kumbuka no nyumbuke ati kono ubuke kono nyumbuke no nyumbukage na iguru ni wongererwo kana ga kairitu gwaku niguo njugite ni wega wi tayari gukamukira wi tayari kuongererwo kairitu muno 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 no ndugutuika mathaini rucubua igie tuna uigie tuna no nduri mathaini rumuru tondu ndina nake aya eri ndenda mahingia igana ana riu eri ndugutuika mathaini ru wa inegene nie ngenete muno na ndirenda ona ndingenda kuririkana macio uguo gwaku kugigatonyio kuota kuoyo gutwarwo nuthu wi sawa ndi sawa muno na ndukoiga u ni aranoria uyu ona ingikaga ndongera mwathani maturie thayu riu ni wakiona mwanake waku ni arageire mbuthi cia kuigana ararehe mundu amen uga ni muhoreri na ni mwega biu uga ni muhoreri ni muhoreri muno kuringana na uria aroka kangora akahora na akahota kugucia uhoro ta uyu niguo uguo ni muhoreri muno ona ndie ndona uru wake kuma ria ndamuciari na ndaragia muno asa no haha ni ahotire kwaria niguo ndukimenya wendo ni uri inya ni umwete kirathimo ahikanie ni umwete kirathimo ahikanie ngumuhe biu ta mwire njigue mwehia ni ngwendete muno tondu endiete baba witu koguo ni undu ucio ni ngwenda uturie thayu uyu wa kirathimo na muturanie na thayu na mutumia waku koguo mutumia ungikahingicana thayu wothe ni tukunete koguo no ukahingicithania ungigate mathani no uturie wendani ucio ukaga naguo mucii ona kwa baba wanyu uturie na undu ucio micii iyo eri ugwatage kirathimo amen ni wendete kuina muno tamainire maria rikarwimbo gifungo kimwe tu utura athina ni mwega kuri amwe
Ũngĩenda kũmenya mũciari mwega amenyaga ona rwĩmbo ũũ nĩ mwega. Rĩu rĩ ndĩrenda ũnyite mwĩhia guoko kũmwe na baba wao kũmwe mwambatĩre haha mũndehere haha kĩgongona-inĩ angĩkorwo nĩ mũtuĩte matua ma kũnengera mwana ũyũ nĩgetha ahikanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngwaria ũhoro wa wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Wendo gũtũma mũndũ akue ingĩ ũgerekania nake. Wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania. Rĩu aciari nĩngũmwĩtĩkĩria mũcoke o harĩa mũgĩikaire thĩ, no mũtanathiĩ ambai mũrũgame harĩa mwanake ũcio arũgamĩte nĩgetha ndĩmuonie kaũndũ tũgwĩka. Aciari a mũkuhĩ nĩngwenda aciari a mũkuhĩ moke harĩ mũkuhĩ wa, nĩ tondũ aciari aya nĩ matwarĩirwo rũracio. Mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ ngũkũ, mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ mbembe, no maratua itua rĩa mendie mwana. Rĩu na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ tiguo mũrĩ nginya mbũri mũngĩendia no mũrendia mũkuhĩ. Rĩu aciari aya nĩ mokĩte ũmũthĩ. Ithe wa mũkuhĩ, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nĩ ũkenete? Nĩ ngenete na ngahutio. Nĩ tondũ kairĩtu gaka nĩ kega. Kairĩtu gaka nĩ kega na nĩ njũĩ nĩ Ngai na kagĩrĩte ũguo kagĩrĩte. Mũraikara na thuri nyũmba wendie mwana. Rĩu nĩ ũkenete atĩ mũirĩtu waku ũmũthĩ nĩ arathiĩ gũtuĩka mũtumia wa mũndũ ta ũrĩa nawe wahikirie mwana wene. Nĩ njũĩ nĩ mũtũrĩre mwega Ngai amahe. Nĩ ũmũrerete wega mũirĩtu ũyũ? Nĩ ndĩkarerete nĩwona gatiraiganĩra hau. Na nĩwaigua andũ aya mũkuhĩ arahikio nĩ mwĩhia. Nĩ ngenete mũno. Mũkuhĩ arahikio nĩ mwĩhia. Mũndũ nĩ egũtua mũndũ mwĩhia nĩ ekũmũiga wega. Nĩ ũrona nĩ ekũiga mwĩhia wega. Nĩ nguona mwĩhia nĩ rĩtwa tu rĩa kũgemia. Mwĩhia nĩ mũhonoku wega. Niĩ no nyende kũigua ũkĩra mũirĩtu ũyũ kaũndũ ta ithe. Hereni na baba wanyu nĩ ndakũrathima ũtĩe aciari acio na ũtĩe mwĩhia, na nĩ njũĩ nĩ ũtũire wĩ mũirĩtu mwega wendete Ngai, na nĩ njũĩ mũtirĩgĩũkaga na mwĩhia gũtuana. Ngai akũrathime. Rĩu kũndũ gũkũ nĩ kũritũ ithe wa Hereni, tondũ mwana ũyũ woka gũkũ ndamũtuire mũhunjia na mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega. Mũhunjia arahikirio nĩ mwĩhia. O kũhunjia gũkũ ũguo akĩaragĩria andũ. Haya, mami wa Hereni, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kora maka. Aca ndiramaka. Wĩ mũkenu? Ndĩ mũkenu. Nĩ kũmenya onake athi kũigua wega. Tondũ rĩrĩ nĩ arĩrehagĩrwo na agakena. Rĩu nĩ ũraigua ta wĩna thĩna kũrekereria kana gaka? Ndiraigua ndĩna thĩna. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina mathi magake mũciĩ wao. Koguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩtagwo nyina wao? Nyina wa mũkuhĩ. Nyina na ũngĩ? Nyina wa Ben. Na ũngĩ? Nyina wa Kagũnda. Rĩu nĩ wagĩtuĩka nyina wao? Nyina wa Harrison. Na nyina wa Harrison. Rĩu ningĩ nĩ watuĩka nyina wao? Wa mwĩhia.
kairitu gaka no nyende kuigwo gikera kaundu to no nyende kuona miaka igoka onake akindehera wake haha ndi archbishop nake uria retired would adeheire haha tamwire kiugo njigwe. Heleni kairitu gakwa nyendete kambere ni ngwendete muno na ndagutuma twina baba wanyu na kirathimo kia Ngai muthie muthereme mwake mucie wanyu na uige mwihia wega uria wonaga njigite baba wanyu no kimurugire no akiona baba wanyu uria ndimurugiire agoka wega koguo urore mwihia no mwathikagire no mwenyihagirie na Ngai amutheremie thiini wa ritwa ria Jesu na mukage gutugeithia riria muona mahinda. Asante sana. Riu Heleni waheo o wira umwe tu ona ungiaga guthii kuruta mawira maria mangi watumwo ukarugire mwihia. Baba wanyu ti ati ndari 6 pack ni kuhithwo ihithitwo ni irio. Riu watumwo tu ukarugire mwihia na ni urakiona mwihia for now uria gikaire gwatuika sati we tindikwo hani na agie na andu akuigirira ta Amen Council. Riu ndirenda nyina na ithe wa Heleni munyite mwana ucio guoko mukugera haha mumurehe wega oke nginya haha nigetha menye kana andu aya ni matuite matua maguturania. Amen. Riu aciari ukai haha inyuothe muri ana aciari eri na aciari atumia ciana itigwo hau murore na guku rai mwena uyu abarugama hau wamahe muthuri ucio nake